Mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ũiguithanio wa bũrũri Samuel Kobia nĩ akomithĩtie ciĩko cia gũthukia thayu na indo iria irathũkangire nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ya mũingĩ ĩrĩa ĩretĩtio nĩ atongoria ngwatanĩro ya Azimio na muoroto wa kũhinyĩrĩria thirikari yoe makinya ma kũgũithia thogora wa mũtũrĩre gatagatĩ ka maũndũ mangĩ marĩa marahinyĩrĩria Akenya. Akĩũria atongoria magĩe na mĩario ya gũtuithania ndũgamano ĩrĩa ĩhandĩte gatagatĩ ga thirikari na atongoria amũng'ethanĩro. Kobia augĩte mĩrũrũngano ndĩbatiĩ kũhũthĩrwo nũ kana kwĩrĩhĩria na gũthũkangia indo. Was created following, of course, the very unfortunate historical incidents of 2007-2008. And preventive measures clearly is part of our mandate. And we want to state very clearly that, yes, we are monitoring the utterances, some of which we have received, and we are analyzing that. You know, as NCIC, we do have, we investigate what has happened. So what we are doing is that we are following utterances that have been made more recently by politicians as well as by others, because it's not only politicians. And then we will do the due process that requires that we investigate with someone, and then after that we recommend for prosecution.